Arũme kwa atumia, anene kwa anini hamwe na maabitha a borithi wĩna kĩrauni na ũtarĩ marĩ ihenya-inĩ rĩa kũhoria mwaki ũrĩa ũtuthũkire ngari-inĩ ĩmwe thutha wa mũtino wa barabara mwena wa kwa Majini Yatta kaunti-inĩ ya Machakos. Mũtino ũcio ũrĩa ũhanĩkire mathaa-inĩ ma kĩroko ũkuruhanirie matatũ ĩgũkuĩte athii na ngari nini ya mũndũ kĩũmbe kũrĩa kũrerĩkana mũtũngi wa ngasi uma matatũ-inĩ nĩguo ũtuthũkire thutha wa mũtino ũcio. Ile ni accident imefanyika hapa na vile gari imegonga ika overturn na ikawaka moto. Sasa wale watu walikuwa wanajaribu kutoka ikashindikana kutoka, wamechomekea hapa. Aikari matekũrĩa marĩgu hamwe na maabitha a borithi mehothete kũhoria mwaki ũcio na mayũ, mũndũ agĩkua tĩri na rũhĩ kana kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ, magĩũkĩrĩra ũtongoria wa thirikari ya kaunti nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ ũgondereru wĩra-inĩ. Tunashangaa sana sababu tumezima hiyo moto na mikono yetu sisi wenyewe na tuko na county government ambayo inasema iko na fire brigades, mazima moto. Hatujaona mazima moto hata moja hapa. Machakos County hapa kwetu Yatta, Matuu iko hapa, hatuna fire brigade. Sisi wenyewe tunachukua mchanga kuzima moto, tunachukua maji kuzima moto ambao sisi inatu overwhelm. Maikĩtie ihoya kũria thirikari waki wa darasa ya kwa Majini ũrĩkĩrĩrio na ihenya, makiuga wĩgucia wayo nĩ wongereire mĩtino ya barabara kũrĩa rĩu ngari ici ciragerera, makĩhinga barabara ĩyo ya Matuu gũthiĩ Kathimani kwa ihinda nĩguo kĩrĩro kĩao kĩiguo. Lakini tumekuwa tukilalamika juu ya hii daraja ambayo inajengwa hapa chini. Imejengwa kwa muda mrefu sana. In fact imekuwa concern ya watu wa hapa. Sababu hata in fact tulikuwa tuko na mambo ya hii daraja. Lakini kwa hivyo kwa bahati mbaya, saa hii tu kabla hata hatujakuja kushughulikia hii mambo, tukaona accident imefanyika na watu wamechomekea hapa ndani ya gari. Na hatutaki kusema ati, hatutaki kuambiwa ati tutakaa tungoje, hatutavumilia kuona hii accident tena. Watu wetu wameumia hapa. Watu wa kwetu hapa wamemalizia mali yao hapa. Maroli zimeanguka. Hii sio gari ya kwanza kuanguka hapa. Andũ ana matigĩtwo makĩhonia nguraro cia mahĩa makĩamũkagĩra ũrigiti makĩria thibitarĩ-inĩ wa Matuu Level 4 kũrĩa maguthũkirio. Nayo barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombasa mwena wa Miasenyi Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta andũ atatũ nĩ makuĩte thutha wa turera kũgwĩra ngari ĩgũkuĩte agendi. Arĩa magurarire marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti makĩria thibitarĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.